Mundu ndira kirathi kiu gia kurugana India cio riu me hau agathenge aria ngi hindi marageria kwiyaka mundu akwiraga na ni muiki koragwo nyingite haria kiria ona haria nips rau uguo ayo ni muiki wakwa hau ukamwikithia mathabu ona hatiri bata kumwikithia mathabu umwira muri aingi tu amuigite muri aingi we ule mukumigo muigite ule mawale akoragwo nao ule maiza mahana ri ule maiza maikarite mundu ndangihota kuigika ni mundu umwe asa maica ni marituhite muno mundu ndangihota no menye ti weekend ciothe ati we nake kwi ngomuri mana nyina ngari akamuthie gicagi akamuthie akamuthie mwathie mwarara kundu koguo mundu ucio ringi ni wa Friday mari na Friday we uria ugati ni ndienda gukorwo nja ni mandi kwanja ni mandi kwanja ni tha igiri nyenda ngakorwo ndi hau yes na Tuesday ni kumibere yakwa ni kuma Friday ni naonyo ni Friday Saturday na Sunday na mundu ucio baithe kaige na kaigiri atagati ka thiku ucio na mutiaragia aca na tina niwe uramurihira ukire mucie mutiraraniria mutironana we ni kiareka na thino niguo corrupted na saitani akira mahali safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi nigetwo Man Simon nina nigetwo Katatu Kihomoka Asante Elder David Kigomo uria wendete ni mahuraga nginya ngari nigetha ucererwo etha makahura thimu makaiga one huokire hari awairimu ndamutiga hana huokire haria gikoni ni ngari magura ni akuria niwe ndacemania nawe hana na mutumia waku ya kwera tiko kiria akiria tifa akora mutumia kumuleka ni nyimbo zamani na nyinyi ni ngari ya kuhoria wakwira kama achajiria ngari nike ninge mutienda chekari yanyu asa no kohine na bwa kitania ngari yanyu Pajero ona ndi mehetanye KAC ndike na Sirokosi neo esi gisia gatatu ndo ni kihana na gareu 344 ni weyo okay na wikiria uria mucie ni ndi mucie ona ithia make no kumite nayo na akunjira ehahairia ya haria Kasarani ati Kasarani ajire Kasarani kimurire iko wanjiru njana ni huore maguru ko gikoni ni kweri kwaja burati inde hiria ya mutumia ora murwagira atire bureki areke mura tomanire huoro ni yes akuri akikwirona we ndakwegweaga uhoro kona atari ithako ari ngwira kwaja inspector nyombo atari hago ne uri haga tigana nayo yes tigana nayo by the way na on in fact jona ndwago kuri ha nyombo rari ha nyomba niki na wina gwaku urari ha niki no cio raikara kwa agikaraga njano ko nduri haga atiriri kiuria ni atiriri the simple question is kiuria kira ndiuragia kiuria kihuthu ndiuragia atiriri ni waya muiritu ndiciguo toyo witagwo atia etagwo Stacy Stacy yes nwamwira riu nie ndirenda tutume ndugu na ndirenda nguige handu na nguri hagire nyumba yes ukamutwara haria hetagwo ri haria kinyumba hau thutha kinyumba haria potepo ni ukamwera one bedroom hau nawe ri no ri coka uinuke Kareme dunda kogoda umakokudia pako gena potepo ilo kamo kagera potepo wajito le jambu ya resabu ukatoka mutwe ni byo Kareme Yoria kwani atiriri in your right mind ri yes na ugi ucio waku ri na githe tiguo ureka uguo niki wagaja tondu hena urimu fulani we hau ikio rahinda ikio ni kwaga ndaga riri
nä anjeria njega ä controversy in it. Atiriri wina gwaku. Yes. Nitiguo. Wina gwaku. Sincerely speaking. Wacoka wathie wethera mundu handu na handu ha wathie wa mwethera ri no ri ndiraga na Watchmen nigetha tondu waiga ngari no riraga Watchmen ndukijikirie ritho au agoikiria ngari yo ritho koguo 50 na igana ni irahia okorwo ti uguo ugakora mahiga iguru na sojo cia kwaririe uru. Yes. Now tell me the wisdom. Yeah. Unless yakorwo ati ni mutumia waku wa keri ri kiungano giki we watuika ati we ni uragiteithiriria ri we ni we riu we ni we pastor wa kanitha uyu ri tondu ri wika mwina followers aria murabuata pa wa stage nake nduri wika we watuika ati we riu ni we we ati wari ha nyumba atiriri ni ona ngigira ngeuria atiriri mundu wina gwake muthuri wina gwake ri biu biu ri yes na wina gwaku ri na ni mwiritu wona Nairobi ino ri ugicoka ucokage muhuku ati ukaruta 8,000 10,000 ati uramurihira nyumba na kuu ingiraga tu o Friday na Saturday. Yes. Thiko ici ngiru ni amaingiraga ti ati ndoi ni kuingiragwo utekumenya kana ukimenya ni gutonyagwo and there is nothing you can do about it. No, there is nothing much you can do about it. Yes tondu riu ri mundu mwendanite ri na mwina ndugu njega ri toreru mwendanite na nyina ngarite kona mwendanite na nyina mburu nikio nyinukaga gwake o muthenya kana almost o muthenya wanyita presence yo ni very important. No mundu watuika ati wamwera nyumba ya 10,000 mweri no rithiaga thiko inya hari mweri ucio thiko inya ni nyinge muthuri no wikorwo ni mukagua wa keri we nawe kore wa mbere nake niki urauga ati thiko inya ungemurutira ku thiko inya itingionaga thiko inya ungemurutira ku uramurutira thiko inya kama mathabu uthiaga kurita rimwe hari kiumia no ukorirwo gwaku uthia Friday no ukorirwo gwaku ni mwaki urakana gwaku ni mwaki urakana nigetha uthie thiko inya how? Yes. No how? Ona kiriko ona gataruo konita we andu aria manegenaga we ona guku nginya social media magetha kindu gitagwo validate validation yes tondu thiku inya uramurutira ku akorwo wina bata nake ri na njue ndina bata na mwiritu to uyu ri nditiguo ngiwe karangi Ranjopre muthenya ucio andu akorwo kamera thikonate ukarugamia mundu thikonate nundu wa thiko inya. There is no wisdom there. Yes. There is no wisdom. Yes. There is no wisdom. Na nyumba riu ringi kundu kuingi tu one bedroom thiko icio ka 8,000 akire kweri. Yes. Na hau wathie o handu gikeroro-ini atiriri no menye thini wa thiko icio 2 kana 3 kana 4 kana cigana ona uroka ri no menye athuri acio ingiona namba nene ndingikeithia ku kana no ngeithia au thutha wake nyumba we andu ramenya no kore no ha castrated there ni anake ono kongenda na guikareka nyingi yo sometimes ni jethaga wisdom we okamiaga wanyita ngamiaga mundu wa riu ti mundu wa guthinda ati ukigia muno nake ndukegia na andu muno nowadays muthuri ndukeigirire mirigo mabaggage gwaku nikuo kua mirigo ya gwaku andu aya na guku njari reka mateithie monaga hana politician okorwo nduraimia kindu magakoheria magekira ungi waku nikuo maundu mari tungumania na kou wahota kathie thiko 8 pa wiki gwaku 8 days pa wiki kungihoteka okorwo ni kuri thiko ta icio kwa there always be there oko ngiri matuikania mange matuikanagio ri mange matuikanagio akakoragwo ati no toria tu mai mekiragwo ngirathi hakorwo ni aihura muno
Waitekirira. Aitikira metha ina ni kuhura makehura. No, that's a wisdom. There's no wisdom. Yes. And you are middle class, by the way. Mundu wa mebure. Yes. Macio mo maisa maria wageria guikara. Maria maikaragwo ni itanga. Itanga ndirakwiria muthenya ungi ndakwiria andu rugongo matiuragio ciuria. Aca. Ciuria na tuhikoragwo na guku kianda. Ndirakuheire uhoro ucio just the other day. No, you tell me ujire ni wiugi uriku. Tariu ona kone ra advice kuruga ri. Ndiangiuga guo niguo kana mundu ta mundu ta tungimwita u uriko mundu ndira kirathi kiu gia kuruga na India cio riu me hau agathenge aria angi hindi marageria kwiyaka mundu akwiraga na ni muiki koragwo nyingite haria kiria ona haria nips hau uguo ayo ni ndi muiki wakwa hau ukamwikithia mathabu ona hatire bata wa kumwikithia mathabu umwira muri aingi tu amwigite muri aingi we ule mukumigo mwigite ule mawale akoragwo nao ule maiza mahana ri ule maiza maikarite mundu ndangihota kuigika ni mundu umwe aca maica ni marituhite muno mundu ndangihota no menye ti weekend ciothe ati wi nake kwi ngomuri mana nyina ngaria akamuthie gicagi akamuthia ngako kamuthie mwathie mwarara kundu koguo mundu ucio ringi ni wa Friday mari na Friday uria wiga ati ni ndienda gukorwo nja ni mandi kwaja ni mandi kwaja ni thaa igiri nyenda ngakorwo ndi hau yes na Tuesday ni kumibere yakwa ni kuma Friday ni no ni Friday Saturday na Sunday na mundu ucio baithe kaige na kaigiri atagati ga thiku ucio na mutiaragia aca na tina ni wera muri no kire mucie mutiraraniria mutironana we ni ki areka na thino niguo corrupted na saitani akira mahali aje magita na aje maguria ni ki mathie kuria marathio na makiui tawana mo urenda twe kwata o twe kiatia ndui thina ni atia thina ni umwe shida ni moja thina ni umwe thiku ici gutire mundu ungeterera ati thina uria naguo gwetereria nginya Friday ati niguo agakwira aca ena mundu ungi nake ungi wiringi thaa icio gutatua thina ucio thaa icio akwira mandu aria akora sport Tuesday akona na spanner boy yes ena mundu urahota ku fix thina ucio exactly, it is fixed yes and life goes on riu agwetereire inbox busy ni agwetereire Friday ogathira karia kwirite mande yo wonekaga indu kionekaga Friday brother ya Jesu tiguo kionekaga wonekaga akwire Nairobi ino ni renda ugi na andu acio othe marariha nyumba ni mekwenda tucemanie yes wike manyonie the wisdom akuria nyumba nigetha uthiage kuu maita mana ina month yes na karangi haha niguo maratinda makinegena magite wira na uti kuruta kire Airbnb riu atiriri onora akinya mute kuruga tondu ikinya thaa inyanya nyina ngari ni ambia kuhura thimu kuria wiku koguo we ni thaa igiri korwo umite ku atari ugetha ta kiria nyumba ta iria ciari kwa Jesu agiciarwo tiakorwo na kindu kingi tiga ndirica no riri tondu nginya metha wake yake utikira ya kuigira metha akigirira ki ndekwenda riri ndekwenda ka wisdom we tariu we uraga getha ici na niguo maica marituhire niguo mbia ciagire we ni kwiyuraga riu ta gukuora akua yes tondu he mundu ati wigite haria rwaka nyumba ya ngiri 30 yes we ni mundu waku ati ni tondu ona kwina security ukiingira no nginyanga kuwikagira na kiara ni giaku gikiritwo atirĩ na thina na kwina wina gwaku yes kona kwako no uraga riu ngiri 30 ciagite ona ni ithuĩ ũrakomba nigetha urihe nyumba ukendie ngatha tondu nirakwirire ni mwacera kuriha mweri urihaga mweri exactly mweri imwe muthi ni mweri nya nduri urariha na tumathiri tungi ningi turakuraga tondu irakenda guikara kana gwikira tukuo turia latest ni angumwande urage no Kristo ni aroka
Ogoririkania atiri na mundu raigire kiugo kiega mundu raigire ona zebra ya thakara ngunda ni atwarirwo muci cio ni aratutoririe ucio no aratuigire aria twagiriire zebra turagithake etagwo ni miruthi necikare na kou necikare na kou reke tuikare na ngunda Oramiohera nyumba na no irahitwo stiro kiria wira uriku uroke una ngunda basi kiria aku ndina aku murene mucaina konya mucaina tokite gwaku safe amekira kamukome ngai ni atinda oroya zebra kamirehe mucii guti miruthi othe kaima githaka na hiti ciothe goka gwaku kuhita cikare githaka na kou kae na uko Wale kwa mundu kajikarie thi anyonie logic Nairobi no tha ici as we are speaking haria riu tukinyite mayati maida maria marari ma tene as we are speaking Nairobi no uspendi ingiri ciaku 10,15 ngiri 30 ati wina mundu ati uigite na hau na tinyi na wa ciana ciaku ona angikorwo akoragwo kanitha-ini ainaga pambio Nairobi no kwina thina muthuri na guti mundu tari naguo kwina problem kwina thina kwina uhuthu wiho ki uhuthu kiho kia mundu gwika mathabu ma na ihena tondu onekaga mandi simadi na zaitumia na jengine na hiyo ni time yake ni Friday sana saa 2 peke yake ndio hata Sunday hapo ni gumu sana kumuona Sunday oigwa kwina ndugu ya ego waku no kaigwa mwathani aku mbona hicho sigino ndukamenya kiria githia na mbere ukamenya wakora muguka tumite twa muguka tukoraga na kabiruta tugakora akatingira kuja na iratu akingira nyumba twatigwo wakinya ngari ni tondu ri flash yenye bori ugitwarithia mbere ukore rwimbo rwa gacathi rwitagwo kiura ruga uthio keigua ndugacoka kuu ringi wera ino Nairobi yaitaka mchezo bana eno ndiendaga itheru aitaki mchezo andungira mundu ate uthia tari mundu ngidaigua na guku by the way ona ndi aritie guku social media kauga oire mundu na guku kiri ari na guku Nairobi ri akihurwo ataika atia akihurwo agithie borithi athie borithi ri akinyitwo tondu ra munyitire ri muthigari munene uria uramuhurire ri muthigari munene no wombite muka kogo no report ya hurire majunia officers auria majunia kinyitwo emoizi ane kirwo kinya guthukia thayo wa muingi thini wa kiria charges renda andu acio manjikarie na tondu ni uria aratata mandehere umwe ringi ko njui moga manjikarie thi manjire njikire iho nowadays na niguo kwina Maserengeti na Masalga fanya hesabu wafanya hesabu basi hizo ni nyingi we ngiri 10 ni na wazimani amenya ngiri 10 ti kundu kwega ti kwega biu ngiri 10 ni zimamanira haria kianda woka na nyumba cia na guku mbere one bedroom irorete 20 kogo ina kuna safe and secure parking ni yes we soka uga we awido mundu narakuaga kumi gaku nigetha ukamuona maita meri na month ai ni mwagu gucoka kwanyu murore kana he mburi cucu wanyu ataruteirwo DJ J
254 Gitondo's finest. Oh yes. Adrikania there is no perfect love. Yes. Kira ikoragwo ni kindu gitagwo commitment. Gutiri kindu gitagwo the perfect love. Asa. Ati wenda na mundu akwiragia ati riu Ciono we waki ona hida we kirathi ni kira gitagwo kia infatuation. Tondu ni stages ciukaga na ikoraga mundu kana last. Yes. Mukoroko wa wendo kuigua ta wendete gukorwo wendete last last naye kuigua thogora to fall in love with the idea of being in love. Yes. That is what we call infatuation, man. No last day. Last una kainia methuire eno ya kuitura koro yaku yothe yau mukoroko takona gicira haraka na ndoikaraga muno ithia mieri 3 niguo tuma ati mieri 3 last ona thiku ici ndwakimihe miaka mieri miingi we nawe last ya thiku ici gatana gukirwo atiriri ati ungikaigua kiundu kiu ri kihe mieri 3 ni hari riri ni hari tene ni kurari na kindu kiretagwo courtship. Yes. Wanyita na tene by the way no korwo ni mundu wacemania na mundu kahinda karari hori uracemanagia na mundu ungienda kuiga for some time. Yes. Na ungienda yani nita kumuwi uramuwi kana no atonye na igire thiini wa your life. Yes. In a perfect way ati mungituika ati ni mwa tonyana ni mwa board wega mutuike ati no muthie another stage. Yes. Iriwira itagwo stage ya riri ya relationship from relationship now to marriage. Yes. Ndetiguo iyo ntane harari na kaundu kauna nikona by the way mundu na ikaraga ugakoraga ati by the way mundu ucio na muhiki ucio mieri tena na magicoka gutigana nigetha uyu ungi Wanyita? Yes. Ukarari kau kahinda ga tene. Wanyita? Aria mekuo thiku ici ri ona matiwe LOVE ni kuga atia. Asa. Hapana. They are driven by lust. Yes. Wanyita? Muhea heo wiho uhana wakwa saitani wakwa bio by the way. Mutarakorwo nginya mumenyanite ritwa iyo ni koticipu iriku na nikuonana tumuonana nikuonana tumuonana na the next thing muradikana ni I love you ati kwandikanira ini ke mundu na I love you kucia we ndratwara na mahinda riu aragia na anake anake ni mahea mundu ona ndiragikwira ukaragia nao makoyaga uhoro wega makwiraga thiku ici gutire bureki yo itagwo hard bureki. Asa. Ngari ciao ni cieheririo nyamu yo hard bureki anyitaga maguru mothe makarugama. Yes. Gwako ngari yo ndire handu ngithie iyo ndikoragwo na hard bureki. Asa. Ya no ina gukinya wakinyukia nyamu ningi kambiriria guthie ndiri andu ungi by the way. Asa. Ni ukaigua mundu akwira hata sikumjua jina na sasa tukakana tulilala na yeye lakini sikumjua name. Ora ko ndare yako na ngwendete gukiwa kigweta kikaine thiini wa vocabulary ciao riu. It is not. Yes. It is not. As we used to say for a long time. I'm telling you. Yes. Whatever is driving people now is lust. Yes. Wanyita athirio na infatuation kana ndui ni last tu iratengeria andu na marathie ta ngari njeru uraigua na gutire atiriri ndui maundu maya ni mahingukite muno especially maundu makonai na social media. Uiguaga mundu atiriri ati maracemanirie Facebook ati mararia kiumia kimwe wanyita kuya kwa machat gege maraheana nyamu no marathie inbox maragia inbox maracenjania namba wanyita macenjania namba iyo ni second week wanyita riu marathie inbox thimu-ini riu message that week me golden pam Usimengi. Kila wangu daka mwena uliniambia unaitwa nani? Yes. Nainya na nduthu ri. Nainya na nduthu. Cia tuku. Na maimbira makainuka. Ati meko uko nyumba icio ikoragwo ko ikerero-ini icio cia gendi kuu. Mambatirio njohi yao ni kiria. Weita. Mena room service riu kuma hau. Wanyita? Yes. Kuma hau. Gutire kwaria gutire anything there is nothing. Yes, kuma hau that is last eni gutire kindu kingi kiragutongoretie tu tiga ukuyona riu mukoroko utari ho turari
Teneri ndio na ndwari mai na buriki na ona wegakinya mutu ona ni etekera muthie muikare nake handu ri it will take some time. I'm telling you nigetha ambia kumenya wega we biu wikaga atia kothe gwire kanitha wa Anglikani kuri Uganda ni rathomete horo cio kanitha wa Anglikani Uganda kanitha wa Anglikani Uganda urutete kimanjika kinene muno kia mbia kia muiritu uria kuhikia gathirange kimanjika kiu gitire ngirona mundu na kwina mieri 6 na mohiki no mareko we no raigua kanitha wa Anglikani raigua ndingata icio we ohoro kore atari itheru urutete mbia cio Uganda mbeca nyingi muno kimanjika we na iheo ingi kuri aria mekuhika meki megathirange na kimanjika kiu kuratuika bishop ucio oigaga atiriri kimanjika kirio hake mbia gutire mundu uri uroka gukirimu aca na arauga atiri ndui kumenya gathirange ka muiritu ni raithi gukira kumenya ka mundurume no wage kumenya ka mundurume ndungikamenya ka muiritu ni ukumenya riu igite atiriri muiritu uria ungiuka gwika uhiki ari gathirange ni warakua mbeca iriku icio cirio hau na ciena mieri 6 na every weekend mohiki no mareko andu maraigira ni ari mbia ciake ucio ni mundu utarenda kuheana mbia urenda kutuhe mbia na condition ni ni ari mbia ciake atangihuthahuthia ndeto ĩyo urastie no ri maundu mangi by the way ti understandable kata ona ndungima comprehend by the way tondu ithuĩ nĩ tũrekorire ho tulijipata ugakoragwo ati nĩ mũirĩtu na nĩ wamwenda wanyita no nĩ mũgũikara ihinda iraya mũno mũndũ ũcio na atarĩ ithoka gwaku no anyita kana mutari mwagĩa na keheri nake handu mungikara te muri inyueri nake o mwaragia no anyita thaa ici by the way ukoraga thimu ya mwanake akuhingurira ukona Jane Kiambu Jane ka West Jane atati na ma WhatsApp naguothe gutire tari na tuiboji turia twa wendo macemania nake ri akona tona tibi akwendaga akona Angeli Kiambu no era Angeli ka West ni woka agizia ni Jane Kiambu amwena nimefika nini anoti kaleo sawa Ano matire riu ati na riu ati ciathire ati akacia ikurukire there is nothing there are no feelings there is nothing totally there is nothing ati gitigarite ngoro-ini giaku ni wendo ati ena wendo wa mundu ucio wamwariria priority ni ciathire kundu kungi priority ni ciathire kundu kungi andu ni maundu na ihenya karumbeta gatana huhu urikanie ona manyukanite na murangai manyukanitie na ithaa Leida te gweterera kuna ile gweterera ati tariu ati ugage ati unajua yule dem ambaye ati nimekuwa na yeye na hidio ni chali raria kana muiretu we mwene akiaria akaugaga atiriri ati in fact let me tell you kaundu kehona gaka ni kaundu na gatarabatara ati andu ametagwo kiri ati mathi mageke uthuthuria muiretu aigakinya ni miaka ya kuhika Kenya ri Kenya atuike ati ni miaka ya kuhika ni yakinya na atuike ati ni yahika ri atuike ni yahika ngai agikuguuriria ri akuguuriria toria aguuriria Abimeleku ai kwira reke tu tondu ngai ri reke goya homa tondu mwana wakwa ri ndigukuitha gakunengere mbica njega the statistics ungiuga mbu iguthe eko ehutia matu icoke thi iringite uigue bwere ungiuga yes things are bad man things are bad thidia kwirite nitwathiite na mundu ungi nake na guku Naroko twicemania na muiritu agikenera my friend muno mukenera muno by the gikeno kiari gikeno na ciugo icio ndingihota kuhuthira haha mitambo-ini uria mundu ucio na ni ndungata ya Ngai uria muiritu ka ndungata gikimuria okay fine una wewe ni nani yanyita because you look so excited yes interested riu na ni akena ni kumuona wanyita akimuria na weri
Wewe. Ndakuonete ku. Eto akimwona kwani unajifanya? Kwani unajifanya? Anyita. Ndi hau no gambete hau. Kwani unajifanya? Anyita. Nake ayo ndararirikana. No ciugo iria kahuthirie tondu karirio na Githweri ri. Ukamenya maundu ma thino kumuconvince ati ni moyaine ri. No no wamenyire ni moyaine. Ndwene gakiugire. We ndwetekirie na kaugire. Ona ke agicokirie akiririkana. Agicokirie akiririkana. Ona ke kuririkana. Aririkanaga. Aririkanaga. Ria ro menyaga thino ni rathirũka na ihenya muno mũthuri. Thino ni rathirũka na ihenya. Utire ndagĩka ati iratuĩka ati wasted nowadays. Asa. Na andũ aingĩ ona matiramenyana. Asa. Wanda koreta mundu ungi by the way just the other day. Ningĩ maikaranĩtie thĩ na mundu. Mũirĩtu very bubbly by the way. Yes. Atwĩtaga karegeire. Very bubbly. Yes. Wanyita. Akĩririkania ũcio ningĩ. Kũrĩa monanĩte. Mathire gwake na makĩruga ndaririkanaga. Imagine muthiete na mundu na akaruga. Yes. Na akaruga. No kuma hau ndagiririkana. Ndui atumia matirikanagirwo. Mutumia ndagirikanirwo. Ona kono mwari muthenyo muria witagwo na itianga ndu. No akorirwo ari muriu ari etagwo breki. Ni breakite. Akorirwo niyo. Yes. No njuge ati moruta na hau ati muthii ati ngaciathire cia. Baba moikana thi. Ati ariganirwo. Ona aiguaga aikwira kwa nini uko na maringo hivyo? Unajifanya hapo unijui. Kama ulia tiriri. Tunajuana. Wewe nikumbusha tu, si kujifanya ya ukweli kabisa. Serious, like serious, nikumbusha tu tulionana wapi. So ukumbuke Rwaka. Sasa Rwaka, unajua Rwaka nimeenda mara mingi, hata kuna wakati kuna party huko. La Miguera nimeenda mara kama 2-3 hivyo. Unaona mwenye hapo ni best yangu, huyu anaitwa Jimmy. Room 24 basi. No, kama kumeke. Ola ndirikana. We kuwerie yori. Wahanaga taje cira itumagota icira atumitwo ikorage itoi kuria Kongo. Yari mission accomplished. Ndirikana aria oraga. Adoraga sura hega. Tondu we warĩ wĩra. Kwa job huko. Otikoragwo rĩu thikũ ici. There's nothing. Yes. Ona ciugo ici mata cia wendo cia kwĩra mũndũ rĩ. Itagĩtũraga. Asa. Itũraga by the way. Na commitment ya wendo ndĩtũire. Commitment. Tondu gũtirĩ ũndũ ũcio wĩtagwo atĩ perfect. Ati uniguo wendo waguo gukorwo hana. Wendo ni sacrifice na commitment ikoragwo cienena muno. Sacrifice and commitment. Yes. Ici ingĩ ciothe nĩ jokers. Yes. Maya mangĩ mothe no kwĩgucĩria maroho ĩkagĩrĩra maroho nĩkathiaga ũkĩaragia na bara mũndũ akaigua araria ta kairĩtu akarigagwo nĩkĩ. Maroho. Ecaitarire ciĩ thĩinĩ waku. Sacrifice, especially sacrifice harĩ ũhoro wa wendo rĩ. Sacrifice nĩ agire. Atikoragwo. Atitũraga. Atĩ wĩtungumanie. Yes. Na nĩ by the way kĩrĩa wendo wĩtagia. Wendo nĩ wĩtagia maũndũ manene. Mangĩ by the way wonaga marabũnda na kũremwo. Na ti kũremwo ngĩremwo. Asa. No kona ũndũ ũcio wĩna hinya mũno. Tondu rĩu rĩ nĩ wenda mũirĩtu. Nĩguo. Wenda mũirĩtu aikaraga Islands. Nĩtiguo. Yes. Wena ũikara Zimmerman. Nĩtiguo. Nĩ ũtonyaga harĩa hetagwo rĩrĩ, harĩa hetagwo Atiki. Nĩtiguo. Kũndũ kũu rĩ mabeive marĩa matonyaga kũu rĩ na wĩna mabeste bado rĩ nwanyita. No ũrathiĩ ũkĩmundithagio tũnamba hiare nĩ thea na mũndũ waku rĩ akoragwo wa Papio ainaga kanitha wa PCA kũu.
uria wendete ndukuhuthikanga na guku atiriri wenda ona gwo ndurandimandi too much kwenyitia guku ri kwenyitia guku ndinitirie muno arema ni kurarema etiguo yes ugacoka ukaririkana aria mahotaga kurwa mbara na makahurana nayo ni anini na ndirumurage mundu rumeiba aigangiraga akaiga atiriri no yona mirire-ini miega ni hari dessert mbere ya main course itiguo yes no ngira kauga uguo tondu riu demand kiria wendo ra demand tha ici ri commitment yo na sacrifice icio ri haria maica maria haria turi riu ri itironeka ta ciena value asa demand icio ni uguo renda riu ati utuike ati winyitie uguo ri no rangira ugacoka ukeuria atiriri na no tukahotana na mundu ucio kana ingika uguo njoke ninge ngore nake akoragwo kana we niekaga uguo itarenda gwika nake kayore ri nake areurio atia the same thing etiguo watuira tuirio kaigua atia ni mwa munene wa borithi waku wanyita watuira tuiria yes koko kona nae mwana ucio nduri nayo karekereria muno wi murorere nayo kaiga ni ndimurorere mwena uriku reke ndimurorere mwena uyu maundu maria maratuika demanded as even as you are speaking ati nigetha ati wendo utuike ni warugama wi wendo uria Ngai envisionire thiini wa kirikaniro ne kana kiubathi ni marito muno ihinda riri na kiugo kiu wendo by the way meaning yake no kuru ni cenjetia thirikari irakira kiro muthenya ikaiga kwina strain njeru ya STD na tondu ni uwe Kenya nziri ngetarahitha nigetha makome ithe no ame ithe no yes moikara mumenyete tondu ni tuwe inyuo mutikoragwo na horo wa wendo no activities cianyu migendere yanyu ni uikaine ndajulikana tondu wendo ni uri patience yes no riu mundu arakwira ni akwendete na agakwe time na agagweterera we wendo wetereire wanyita no kuria kungi maundu mothe marathii kawaida ndurona njeti ya mai uria hurage thiururukite maundu mothe marathii kawaida me active 360 no njeti haria thecereirwo ndiumite njeti ndicomokaga hau na maundu ni active sprinkler njeti no irathi no ndiumaga hau mikoragwo hau uguo hau igwetereire no activity kama kawaida ni kama kawaida no igwetereire ego agikinya hau ri igora thirikari irangire kamwira atiri kwina strain njeru tondu ina wajua ya ma STD exactly yes na ndugeciria mathiete na mbere mongererekete uguo niki wa mbere ni andu kuria kunyua ndawa na second kuonana kimwiri hatari ki protection yes that is it ugo maundu mangi ni maundu mundu agiru arore muno wendo acio wiragwo ati riu ati wendo ri ai wendo ri wendo uria wari ho tene ucio wari ho ri ati wa kwenda mundu no kamwenda na ngoro yaku yothe ri no kamwiheana ariwe ati ona wi kundu gwitagwo kuria gwitagwo kiria wa nyororo na mundu waku ekirivi ati niwe ucio ati na niwe wetereire na nginya aria mamui murinyo ni ucio niwe wetereire niguo abataga wa nyororo we muhumu ni uria arutite wira na guku wa kwendwo akiendukagwo aguku kabatemu no akigwa muthenya umwe hari mwathani ino ta miaka 10,000 ina miaka 10,000 no ta muthenya umwe. God is not limited by time. I'm telling you. Ithene twikare na gwithondekera twethondekeire atiriri ngai akire warutite ciana cia Israeli bururi wa Kanani akamaikurukia Misiri maikarire kuu miaka 400 400 years yes magicoka mamuremera riu ningi ri akimatonye bururi wa Babiloni uko nako akaka miaka ngapi sema 70 yes na ni hororete riu turanire harua because I think by 20k
23 20 by 2043 ugakorwo ina miaka 70. Yes, of course. Akonga ina ukora egeta kweta matuko macio. Nä ida rä a kwä banga gä cono kä rä a kä Nairobi no gä kä girie andå magä gå kiria å ratuä ka gä tirathondekeka nakeko mathika hä arokire rå ä na akä ä ka atä ndethereire arokete ikå remwe ena iga rä a nyaigä akora mwene wä ra akorire na maruaga nake rä matikinyä te akä ngä ra rå ä akä gandia arithire iga rä a nyaigä rariri å horo wake må thenya å ngä ningä ratuä ka mbaä the gä tiraigua ndawa na kä na gå kå ndiä kandaiguä thai na gå kå anga kä rä a na gå kå Busia ndonete kemå rä ningä marä tie mä rimå ya kä rä arä mä rimå ä tagwo STDs na STIs rä no ä yo nä mä rimå ya kwä endera ti ta COVID thitiko ndä akwatie airborne ti ndå ka atä wahätå kä ra atä atä he må ndå uma naguo atä wagwatå ä yo ä koragwo ä mä rä rä ä mä rimå ä rä a ä tagwo ya kuteleza ä kuteleza oro ngä gwaku okorwo wä na må tumia rä å ngä cemania naguo å ngä rutana na mä rimå teyo ndå ngä cemania na kä akindä rie no wä tigä re atä tha ici atä nä å retigä ra kä rä a aca we nä å kaiguaga thirikari ä kä ruta ugatä watuä kania kuma mwena wa Kamakis å ngä comoke arendi gå coka woe barabara ya gå thiä na kä ambu na ndå rä handå warå gama atä å coke gå tuä ke atä atä wathimwo nä wonekana wä na ngonorio gå tirä aca koguo na gå gä korwo kwä na andå 400 menaguo menayo na ndå na rå gama ndå rithire igo ngä nyitwo aca å cio mä rimå nä mä rimå ä ya BNB kå nä å kå gä ra macerengeti metagwo matå masalga na bed and breakfast bed and breakfast na warm etagwo hot water utapata magonjwa kama namna hiyo no rä å ngä menya atä rä rä to mä rimå ä ngä kä giria ningä mrigä å heani wa matukå rä å cio nä å koragwo wendi wa Ngai Ngai ona I think it is thä wa Biblia nä ugaga matukå ma må ndå akoragwo maratä te I think it is in Psalms 39 andå aigä te matukå ma må ndå Ngai nä we å koragwo moe na nä we å koragwo matarä te marä a kå hete wä thä no tondå ona kå rä o makuire hä ndä ä rä a we waciarirwo the same day kwä andå mwaciaranä rwo even the same hour and the same minute and they are no longer here tå tirä nao koguo we å korwo wä muoyo rä na maundu maria ogereire ri ti kwimenyerera muno na ndora he hindi kwahuranagwo biũ na no twathiaga eni gwatuĩkaga nĩkuo kũũru biũ atĩ nginya thimũ ũgĩthiĩ kũu ndũngĩkua ndũngĩthiĩ na thimũ ndũrĩ thimũ ndũrĩ kĩ ũrĩ ona bĩa tu na no twetaga wa ng'ondu athiĩ thaa mũgwanja tũguthũkie na haha we thaa mũgwanja cio tukũ ĩni ũkĩona arĩa roundabout ĩtagwo raunda raunda ĩna gwatuĩkaga nĩyo njũru biũ mũgacoka mũkaingĩra left ĩni nĩ wathiĩ gũkua mũbĩithi thaa mũgwanja ndathiĩte 8 niĩ ng'ondu nĩ anjĩrĩte niĩ kũu ndigathiĩ rĩngĩ tondũ cura iria iraumĩra gũticura njega mũkaigua rithathi na nĩ mũkerwo ũcio ticio ti thigari aca itũ ti thigari ũkerwo nĩ mĩici ĩroraga mĩici ĩrĩa ĩngĩ na harĩa gakonainĩ kau tũgetaga kĩ na ndora Samson ĩcapukona rĩ agwatia kona mũcetho twatuĩkanagia kũu Ngai gũtwenda tuaga gĩtũgitĩra tũtiakuire na mĩici yoraga mĩici ĩrĩa ĩngĩ mĩici ĩrĩa yoragagwo nĩ yakuaga na we ũgatigwo ũrĩ oho na wakorwo ngiraundi oro ũyũ ũhoro wa gũikara thĩ ĩno rĩ ũkoragwo mũno ũrĩ ũhoro wa Ngai tondũ o mũthenya rĩ tũkoragwo gĩkuũ gĩkoragwo gĩtumĩte thutha ta ũrĩa tumagwo thutha nĩ kĩruru gitũ tũkoragwo tũtwaranĩte oro ũguo tondũ wa rĩrĩ tondu ukigua mundu tariu he mundu aragũthirwo nĩ mundu wa nduthi rĩ na arakua rĩ na nĩ mũmbunge anga wa Banisha aragũthirwo nĩ mundu wa nduthi na areka atĩa na arakua na kwĩna andũ aingĩ mũno magũthagwo nĩ andũ a nduthi na ona matiĩke ũndũ na magacaibwo kũrĩ angĩ magũthagwo makonja kũrĩ angĩ magũthagwo mũndũ agokĩra kehura rũkũngũ agathiĩ make ĩni ningĩ rĩ tareke ngũria atĩrĩrĩ na nĩ ndangĩkwĩra ũguo
kakwira horo wa na ndikyo mundu agwo kuhoyaga muno ndakwirire bathi ni kuraga bathi egakora kundu gwitagwo Busia wanyita Busia thaithano cia tuko tondu irenda etwikanie ikinya thaa imwe ri ikorwo iguku nditiguo na egakura na ikambiriria thabari negoka we ogikira haria waiyaki ri rucini ri igakugutha ugakua tabe urie kuma kuria yumire ona nginyo uigwa andu mauga atiriri ni maundu mariku riu matukora maya. Let me tell you maundu mama mono kwa uigwa atiriri ugacokagiria Ngai ngatho na on top of everything else ukamuhoya akumenyerera kuma maundu mamwe tondu wa riri gikuo kiu ni gikurire tene muno wanyita roho ucio wa gikuo ni ukurire kundu kuraihu muno ni handu haraihu muno na mathaa macio ni maingi o roho ucio riria wihariirie na wakunja cati na waiga atiriri gugikinya haria tugikinyanira haria kihandu hetagwo waiyaki wiri au niho turicemania na ng'ania niho ndimukuira wanyita ni wega ona wokira utuku ukira mwathani nie ni njui kuri ikuo by the way itakoragwo ciibange and they just come mwathani akweherania nacio na akwe matuko akeire Hezekia na to nginya urware to muhaka aca he gathuri kamwe by the way kahitiirie Ngai nake Ngai agigatumanira ni akoragwo ari muthamaki akimwira riu we riu no gwika ati no ugukua na kerere erirwo uguo tondu amenyete uria ekite tondu ni uria arekereirie andu akiria acuku kuhete horo andu a Nebukadnezar mekeri he knew what he had done so riria Ngai amukorie na akimwira na akimutumanira akimwira ne gukua ri aririire Ngai ni aririire Ngai arire Ngai akimuririra Ngai akimwongerera miaka 15 tondu Ngai witu ni wa matha maingi ni no ithuĩ tuhuranaga na maundu mibango itu ndikoragwo ya miaka 2030 igoka ningi thirikari ino ria tuonetie ri etuonetie githuri no nginya gigakoragwo kinja itiari for anything itiari for anything no gwicokaniriria tu ati kuhorera turemetwo na gutiganiria mwathani maundu mothe tone handu nginya gukona ta tari party yaku to tari hamwe nake biu by the way watindikana na mwathani ukonaga mahoya maku kambia kuona ta matararuta wira nikio ndakwira atiri hari mwathani muthenya umwe ni ta miaka 10,000 na miaka 10,000 ni ta muthenya umwe tondu kwe andu maigaga ati tari uri let me ask you tari mundu hoete mwana akahoya mwana igakinya miaka 3 miaka 4 5 6 igathie miaka 10 ri ithuĩ twarire twatua kwĩrũĩrĩra ri we know what we do by the way no karora atumia acio na maikaranĩtie na athuri ao ri na athuri ao nĩ ũcokaga ũkaigua thutha-inĩ mũtheri ũkaiguaga atĩrĩrĩ gathuri kau ri rĩrĩa gakirire gakĩona ũrĩa gwaikara ri gatiahikanirie ko aca no nĩ gathire handũ na gakĩgĩa mwana na nĩ kareraga mwana ũcio no mũtumia ũyũ ndoi nake Ngai agacoka ageka atĩa akahingũra mũndũ ũrĩkũ ũyũ ũcio nako gakeyũmagĩrĩria na Ibrahimu gathuri kau gaigaga atĩrĩrĩ wakwa nĩ ndĩmũĩ ndangĩkĩnengera mũndũ ũngĩ aniĩ na niĩ rĩ ndiakĩbangire agĩatuĩka nĩ akagĩa no Ngai agĩa rĩ nĩ ngakena no niĩ rĩ nĩ sawa ndebangire niĩ ndwĩnda tũranyona tarĩ ni thĩna tarĩ ni problem na nĩ thĩna wa thuri acio no aingĩ ao matĩtĩkagĩra gũthiĩ gũthimwo matiendaga gũthiĩ wena ũthiĩ ũgathimwo ũtarĩ na thĩna thimũ ndaithiaga gũthimwo ena thĩna rĩu mũtumia nĩ okaga kwĩra atĩrĩrĩ nĩ athiĩte na akona ndagĩtarĩ athuri aingĩ rĩ athuri aingĩ mathiaga thibitarĩ mĩrimũ yeka atĩa yaimbĩrĩra yarema no gũkũ kwambaga gwĩthondeka na rĩu gwĩthondeka wagĩte mwana gwĩthondeka nĩ atĩa kwamba gũthiĩ kũroria na kũu ĩtigũthiĩ gũtica kũrĩa tigwo gwĩthondeka kamenya ndũrĩ na mbara we gwĩconjo ndanaigua andũ manageria ũguo gũthiĩ gwĩthondeka mũndũ agoka nake agathondekwo na kũu okaneraga mwana wa mũndũ ũngĩ no ndũrĩ wenda ndũngĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ ĩno nĩ thĩ ona gwaku ndũrĩ igana kwa igana ona gwakwa tikoragwo igana kwa igana ti mũndũ ũkoragwo igana kwa igana ndũrĩ tragedy nĩyo rĩu we gwaku nĩ gwathiĩ nĩ kwamba kuoma sindio Ngai nĩ anyitĩte wacoka meciria tondũ we ndũgwĩtĩkĩra gũthiĩ thibitarĩ na mũtumia rĩ nĩguo akũrukarukire rĩ ũthiĩ na hau nja ũthiĩ ũgethondeke wathiĩ gwĩthondeka nawe wathondekwo ũrĩa akamenya gwaku ũrĩa gũikarĩte gũthiaga atĩrĩrĩ ta rĩu nĩndaga kũhete gacitorĩ kangĩ ka two people na njiguaga nĩ rũgano rwa na gũkũ nja ta rĩu mũngĩkorwo mũikaraga
in the same apartment. Yes. Kana tuge guku uguo mwako mwikaraga kifrati-ini kimwe. Na mwikarite for the longest. And you are my friend. Yes. Na ngakorwo ndiragia ki? Mwana. Ndiragia mwana. Na tugakeria na mutumia akwa tugakirana ri tondu tutirakigia mwana ri. What do we do? Yes. Nikakimwira riu ri. Andu ha tutinde tu maundu ma maingi ati anga ciathire cia ikurukire ri. Why kota ngigia ciana na katai? Wanyita. Ni ciana ni ngwika atia? Ni ngurera. Ni ngurera. Tondu kira turenda ni mwana. Tondu riu ni makia ki? Mwana. Akugia mwana. Na handu hokagia ciana na andu itaramenya ri. Kota ngigia mwana na ciana ciake niguo nyonaga cie sawa. Wanyita. Yes. Agua ni sawa. Kiri na thina. Tugoka gwaku twi delegation ya andu eri. Tugacemania handu. Aikwira we nawe gikeno kiu no gakigigi. Gitigeitheka. Gikeno no gikigi. Ngaba kuria rwere rugima. Ni ndakena muno. Abe ari rwere rugima. Amwe okiritigire. Wina ciana ithatu gwaku. Wina ciana ithatu gwaku. Riu ndenda ogie twiri gwakwa. Yes. Na nyita. Na we are just friends. Na ndirakigwa hinya ndi naguo. Na hinya okiri naguo. Nditiguo. Yes. Riu reka gigutigira mutumia wakwa. Mukigia ki? Mutungi mugie mwana. Ni. Mutumia we athimwo ri. Athimwo we ndari na problem. Akerwe sawa. We sawa. Aya ni ndathimwo ni ndi na problem. We gwaku na gino akagukire mukire na thina. Ndi kire na ciana ithatu. Ni ndi na ciana ithatu. Kunengera mutumia mugagithondeke ciana. Mukageria. Mberie kahure nana. Na ndio we andikire mutumia gwa tari nduci. Eka hora mberie nana. Eka mundu kenda akora guthirikana ni wanjite horo wako kenda akora ko ni ngai. Nothigererie. Mberie kahora 8. Mutari mwage ake mwana aya ikahora mweri 12. Yes. Ngakwira we. Aca we no nginya umenya wina undu reka utari mwega. Wanyita. Yes. Aya nawe ukambiria kujishuku. Ukaiga atiriri ai mutumia agakurukaruka akwira atiriri ka tutiri compatible. Wanyita. Tuthie tuthimwo. Turonekana ni hihi ni we mukohana na mutumia wakwa mugathie guthimwo ka mwi compatible. Wanyita. Ukerona ndagitari akurora akuria atiriri who told you? Ulisikia wapi? Atena ogia ciana na gwakukwira ciana icio no tondu kira wakira mutumia waku thi arrangement-ire iria twageire nawe iria twageire nawe ni akire andu atatu me, my wife and you. Yes. Wanyita we ndari mbica-ini ni ugathi mwone ndagitari agwikia githimbi agakuria ulisikia wapi? Yes. Waiguite ku kana ndagitari henie gwakwa ndina ciana ithatu akwira we kuma enda waciarirwo utangigiciara tondu SC yaku sperm count yaku at 0. No, you don't have the nini. The pockets. To hold them. There is nothing. That's the verdict from the doctor. Yeah, it was there. Yes. Sinatagicirekera nginya kwa jaji ucio. Ni wiki atia riu? Tondu riu ni tondu mutumia ni aguka oke ni agukinyira report we. Atiriri mwathie na mutumia. We ni awe sawa. Ndari bara. Haya muthuri wake ri nio ndari sawa. We nawe mugathie kurania atiriri ka tutiri compatible. Ni tuthie tuthimerwo twiroka twiki twi compatible. Tondu mutumia wakwa ya atiriri we na ciana gwaku ithatu. Wanyita. Koguo ti horo bataire kuria ihinda riu riothe ngai ariho. Hinya waku wa undurume ni uramenyeka we intact tondu gwaku we na evidence. Nditiguo. Yes. Ni mwathie thibitari mwathie kurorwo tika mwi compatible. No okora mutire compatible marigitari ni mo uria mekaga. No anyita. Ni mo uria mekaga. Makamutua ki compatible. Mukeheo ndawa. Ndagitari agakimwira riu kindu kia mbere ri tukwamba kumenya ki fertility cianyu ihana atia. Tuthime. Thitima ngaina na aria angi maragithima. Magathima. Makageria gwetha hinya wa undurume thiini wa ithimi ciaku makawaga. Thiini wa research skill. Adire
Hatire na wewe kwa kwenda ciana cigana ithatu no kerwo thi no cio ri ti undu ati okaga ti ati ni gukorokire ni kure guciarwo aciaritwo guo uciaritwo guo we unique yes methago unique yes uciaritwo guo nwanyita we na nyamu ici ituikaga castrated mwe mutwaranite yo you are the same na riu we ni uriwe wetereirwo uteithiriria murata waku uteithiriria your friend ona mbio kugurira rwere rwa mburi nikiona ngora kwa Ngai ri mwaka umwe ni ta miaka 10 miaka 10 ni ta muthenya umwe muthuri kumagia hau kwainuka gwaku riu urainuka ku uthio kakora ciana ithatu ungeinuka ku ona konowe itari ciaku ungeinuka ku we ungiambiriria nake uria mutumia thiere murume na ye karake mwera riu ri uria ona to eka undu ngwendaga agiriwo turihia ndikimurekaneria thiora uguo mieri ĩrara ti mĩnini mieri 12 it's not a joke na no kodi ao pengine alikuwa anajua alikuwa anataka kunitumia yes ararĩrĩire thĩna witũ ni na ndikite timetable nĩ thĩna aina timetable aria murona na muthondeke ciana na nderĩte mutumia wake ndarĩ mbica-inĩ riu mutumia ndarĩ mbica-inĩ ndarĩ mbica-inĩ riu nĩ ũgathiĩ ũgakĩmũkora ũgakora mutumia waku ũcio kĩrĩ na ciana ithatu ũgakĩmũria ũnjĩkĩte atĩa ũgĩkinya gwakwĩra gaka na magako kahana andũ a nyuma ũnjĩkĩte atĩa rĩu kamũria nĩ atĩa ũnjĩkĩte na ngakora mimi niliona nijipange wakati ndio tumeenda 3 nini 3 years wewe shida yako tu ni kushinda ukilia mtoto mimi nikaenda kujaribu kama ni wewe ama ni mimi hebu imagine nikapata ball nikajua sasa shida si mimi na ule dereva wa nini lakini si watoto wako wanakupenda wanakupenda na wote ndio huyo dereva kole bago ngwe akaneka kuine kanora oe podiro ako para por adiro kaga supermarket dobe eno na geno wako ono wako ria ergeyo market acha wena South Africa taro wena murukirire ra kidube mundu ngeina ino goro kidogo yo ino hena muini umwe wake abu nikuspero karize kiura itimenya kaka Oiga, pass. Ogoragia bei ke bagina. Kabaguo. Kabaguo. Ondo riu ri. Ukunengera mundu ningi urehe mathina mangi maingi. Mamezie ngingi. Uthokia mezie. Uthokia gwake. Tondu cio gwake gwatigirwo. Ucio ni ta mundu ugaga atiriri. Yani ndio ndamenye ndi namba ya gwakwa ri. Ndamenye ndi namba ya gwakwa. Ndamicina na nyumba.